Barabara-inĩ ya Juja Farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, James Maina na mũtumia wake wa wĩra Maina maretetwo nĩ maobitha ma borithi ma Juja makĩmonia kũrĩa mũtino ũrĩa ũroragire ciana ciao ithatũ bamwe ũrekĩkĩire. Mwanake ũyũ ũmwe George Irũngũ agĩrĩte mwarĩ wa nyina gũkũ Juja taũni, na moka rĩrĩa makinyire haha makiona mũrũ wa nyina maumĩte na gũkũ magĩcemania haha, magĩũka makĩrũgama haha magĩkĩambĩrĩria gũkĩaria. Rĩu kuma hau nĩho ngari yagĩtukire yakiuma na kũu yũkĩte ĩkĩmahata. Justin Njeru wa ũkũrũ wa mĩaka 23, Johnson Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 24 na Mary Wadia wa ũkũrũ wa mĩaka 26 marokĩte gũkeithia aciari thigũkũ ya tarĩki 1 ya aruti wĩra, na marakuire rita rĩmwe thutha wa kũringwo nĩ rori ya mĩrigo marũgamĩte rũtere-inĩ rwa barabara. Tiga Justin Njeru tarĩ mũciĩ mweri ĩmwe twatindĩte nao nĩgetha macoke maumagare tondũ kwarĩ thigũkũ. Mwiri tumeokite tukwa niketha turu on the eve of fast. Kariu twatindĩte nake nigetha acoke oke na gũkũ Juja akone mũrũ wa nyina Justin Njeru. Koguo twarĩtie tu ũrĩa megũcoka nĩ ndo yothe nĩ megũka gũthiĩ na mbere na gũkenanĩra nigetha macoke mathiĩ o mũndũ maũndũ-inĩ make mareka. Bamwe na thatũ aya nĩ kũrarĩ na mwana ũngĩ wa bamĩrĩ o yao ũrĩa nake ũramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Cirarĩ ciana nini na akorwo marakĩrĩ andũ agima, na nĩ ruo, twĩna ruo na nyina twĩ hamwe nĩ ũndũ wa gũgĩte ciana nini gĩthemba kĩu, na mũrigo wothe ũrĩa rĩu tũkĩrĩ naguo mũritũ mũno, ciana ithatũ na gũthiĩ gũthika ciana ithatũ, na rĩu na maũndũ macio mangĩ nginya ma thibitarĩ nginya acio me thĩinĩ kana ũcio ũrĩ thĩinĩ wa ICU. Ceceni-inĩ ya borithi ya Juja matigari ma nduthi ĩrĩa atatũ aya mararĩ nayo monanĩtie ũritũ wa mũtino ũyũ ũrĩa ũratigire bamĩrĩ ĩno na kĩgirĩko gĩa kũũrwo nĩ ciana ithatũ ibinda rĩmwe. Tũrahoya andũ a wendi mwega mangĩigua ũhoro ũyũ mateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno ĩhote kũhurũkia ciana icio ciao. Nĩ nditũ mũno harĩ mũciari gũkorwo akĩhurũkia ciana ciake ithatũ, na nigetha mahote ona nginyanagia kũbuti mbiru ya thibitarĩ ya mwana ũcio ũngĩ ũtigarĩte. Kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia bamĩrĩ ĩno wa kũthika ciana ithatũ, rĩu makaire thirikari ya Kiambu ona thirikari nene kũmateithia barĩ mĩbango ya mathiko, makĩenda thirikari gũtabania ũthuthuria baranginyo nĩguo ciana ciao cione kĩboto. Borithi matuĩrie kĩhoto gĩa ciana ciakwa kĩonekane, ũguo nĩguo ingĩenda. Ingĩhoya andũ arĩa marũaga ihoto cia ciana matuteithie tuone kĩhoto gĩa ciana ici. Twĩna ruo rũingĩ mũno na tũgakorwo tũkĩhoya andũ a wendi mwega mahote gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ nginya thibitarĩ ICU na bill nĩ nene mũno. Koguo andũ a wendi mwega mangĩtũteithĩrĩria no tũrĩcokia ngatho. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ morĩtie thirikari ya Kiambu gwĩkĩra bumps barabara-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria ibenya inene rĩa ngari na nĩguo kwĩthema mĩtino ta ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.